ita watu wawili watatu. Hindi ya mihango ya kunyabara utambia wa thitima matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Baringo South, Minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi nĩ ahũrĩire thirikari ya Kenya Kwanza ndebe agĩtambũrũkia tabarĩra iria marongoreirie gũkinyĩria mũingĩ mwena ũyũ. Na kwa hakika tangu baba afanye uamuzi serikali iko imara kabisa, si ndio? Na itaendelea kuwa imara. Wandayi nĩ ateteire wĩiguano wa thirikari na kĩama kĩa ODM akiuga nĩ ũciarĩte matunda ma thayũ, wĩiguano na wĩiganania gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ thirikari-inĩ. Sisi wengine wetu tumeshapiga turubini na tukagundua ya kwamba njia ya kupeleka hii nchi ya Kenya mbele, njia ya kuunganisha Wakenya wote, njia ya kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika nchi yetu ya Kenya ni hii barabara ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga. Ciĩgiĩ ũnyitanĩri wa thirikari na kĩama kĩa ODM, Wandayi augĩte nĩ akwĩguithia runake kĩama-inĩ metĩkĩre kũrũgama na William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene, ĩndĩ itua rĩa mũthia rĩrĩ moko-inĩ ma mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga. Wakati wa kufanya uamuzi wa chama cha ODM itakapofika, wengine wetu vile tutatoa maoni yetu, si ndio? Sisi vile tutakuwa na maoni. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Charles Kamuren nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gũtambĩria mũingĩ thitima mwena ũyũ. Tutatoa ushauri ya kwamba baba aendelee kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto mpaka mwaka 2032. Kaunti ya Baringo ĩigĩirwo ciringi bilioni 1.4 cia gũkinyanĩria ũtambia wa thitima. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Muchongoi kaunti-inĩ ya Baringo, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.